O gwakia aikari a Kanjuku gĩcigo-inĩ kĩa mbunge ya Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu marokĩra marĩ na mwĩhoko wa kĩambĩrĩria kĩa ũkengu na riri wa mĩgũnda yao. Itũra rĩa Bũthi na ũruru wa irio rĩgarũrũkĩte na rĩgatuĩka itũra rĩrĩ na irĩma ndune. Kĩhumo kĩa ihoba icio cia tĩri mũtune kũrerĩkana ũreitwo cukuru-inĩ wa secondary wa Kanjuku kuma ndemu-inĩ ya Karimeno, cukuru ũcio makĩhoya maitĩrwo nĩguo mahande nyeki. Kũrĩa thukuru gũitwo tĩri na tũtieretwo nĩ tĩri mũingĩ. Mecirĩtie no kĩhoba kĩmwe igĩrĩ ũguo magĩkora nĩ irĩma cia tĩri ũrĩa kwa mĩeri 3 rĩu ũramagithia toro, maririkana atĩ kĩo kĩao gĩothe kĩorĩra thĩ na gũtirĩ wa kũmarĩha. Hathara turatara yothe tondu gutakiri kindu turaimire gutire ndumera imire wa mbere wira urorira thi tiri ucio ukite nginya mugunda gwakwa ngurumo ugathukiria nduma ciothe ndire gatuma ona kamwe na ndiaga ngurumo eno. Karũĩ gaka karĩa nĩko muoyo wa itũra rĩrĩ na cianda ici gatigĩtwo ũgwati-inĩ wa kũhuka, makiuga atĩ tĩri ũcio nĩ ũragakunĩka na gũtangĩkwo ũndũ nĩ matukũ karatarĩrĩrwo. Karũĩ gaka mũrona rĩ niko tunyuaga maĩ na niko tuhuthiraga nginya guitiriria mĩeũ ĩno na karunyeni gũkũ. Rĩu nĩ tũretwo na guoya tondu wa rĩrĩ tondu no karũĩ tondu karũĩ nĩ kanini rĩ nĩgegũthika. Maugĩte matirakoma gwake nĩ matarania na maigua karagita gakĩruruma ngoro ciao ikahũra makĩria nĩ kũmenywo na kĩrĩa kĩnini maratigĩirio nĩgĩoka gũthikwo. Ndaigua karagita karega kĩgamba niĩ ngaigua thakame ngĩhaica nĩ kũmaka ngona mũgũnda wakwa rĩngĩ bado no ũgũthũka. Rĩu wagagu wao mũnene nĩ kuona ona thengia wao gwĩtungumania gũtuĩkĩra iratwĩkĩra tũtangĩkiuma. Ng'aragu nĩ makũrĩire maitho kuona ũrĩmi nĩkĩo gĩtugĩ kĩnene kĩa mwĩhocio gũkũ Kanjuku. Ũgwati nĩ atĩ ndũma citũ cingĩthikwo atumia aitũ megũkorwo na thĩna mũnene mũno ona ithuĩ twĩ ta athuri tondu hau niho mahũraga njeki. Na nĩ tũracũthĩrĩria ũguo tũkona atĩ nĩ tũkũgĩa na ng'aragu tondu ona ndũma iria tũrarĩ nacio gũtirĩ gatũma tũrenjire ona kamwe. Ndũma ũmĩtungatĩte wega ĩ mbeca nyingĩ, mũndũ nĩ amenyaga nĩ ũkuona kuma 30,000 gũthiĩ na igũrũ ũrĩmĩte wega na tarĩu ũguo tũrarĩmĩte na tarĩu gũtirĩ kĩndũ kĩraimire. Hau nĩho mwĩhoko wakwa. Rĩu marahoya thirikari ĩngĩrĩre na cukuru yake rũthingo rwa kũgirĩrĩria tĩri gũkinya mĩgũnda-inĩ yao, makiuga mbura ĩ hakuhĩ kũringana na yaringana rũciũ rwa rũhana o ta maĩ me irũtũ-inĩ na megũtigwo morotaga na maganaga ngurumo ciao noru. Nĩ twathire tũkĩaria na mwarimũ agĩtwĩra atĩ he rũthingo rũgwakwo nĩgetha rũgirĩrĩrie tĩri ũcio gũikũrũka na gũkũ kĩanda. No rĩu gwa kahinda gaka kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mĩeri 3 mĩthiru mbura ĩngĩitĩka nĩ kuga ngoiga ndarĩ ngurumo no ndirĩ ngurumo ona ĩmwe nĩ tondu tĩri nĩ ũgũkĩiyũra mũgũnda. Mũrutani mũnene wa cukuru ũcio wa Kanjuku augĩte kambuni ĩrĩa ĩraka ndemu ya Karimeno nĩ ĩkwambia gwaka rũthingo rũu tĩri ũrĩa wĩitĩtwo cukuru-inĩ ũcio wa haraganio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.